Thabarĩ ya Mary Mambo yambĩrĩirie rĩrĩa acemanirie na famĩlĩ hamwe na ciana iria ciũrũraga kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkuru gwa Sinai hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra ta nathi mwena wa Donholm kaunti-inĩ ya Nairobi mwaka-inĩ wa 1997. Ndĩ ũmwe wa arĩa mahetwo license nĩ thirikari nurses kũruta wĩra, kũgĩa na private practice. Still children mokaga kiriniki-inĩ kũhoya irio every day. Thutha wa kũmenyana nao nĩguo acokire gũtaũkwo mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra arĩ hamwe na mĩrimũ, wagi wa indo cia mũthingi ta irio. Namba ĩno nĩ yathire na mbere na kuongerereka rĩrĩa ambĩrĩirie kũmahe ũteithio wa irio kuma mũhuko-inĩ wake. Nyũmba ciao ciothe iria mandwaraga, o mwana andwara nyũmba yake, ndakoraga mũciari wake kana aciari erĩ, othe nĩ bedridden, metereire gũkua, nĩ arwaru HIV and AIDS infections. Koguo ciana ciao ciathiaga barabara gũcaria irio cia kũrehera their dying parents. Ngĩũria Ngai, Ngai, andũ aya nĩ aitũ, ĩno nĩ Kenya, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ma me hau, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ma existaga, gũtirĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ nĩ wamũritũhĩire mũno na ainũka mũciĩ nĩ atarĩirie mũthuriwe mũrigo ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ aikari a itũũra rĩa Mũkuru kwa Sinai, kũrĩa maiguithanĩirie mendie indo ciao nĩguo make clinic ya kũheanaga motungata ma ũrigitani. Rĩu rĩ, ngĩmera othe, niĩ ndĩraigua ndĩronire na ndĩraigua niĩ Ngai akĩnjĩta Mũkuru. Gũtirĩ mũndũ ũtamakirio nĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndoĩ nĩ Ngai ũnjĩtĩte. Kuma 1997 to the year 2000 January, twastragũrire mĩaka ĩyo 3 nĩ ũndũ wa kũarĩnji ũrĩa tũgũka Mũkuru. Nginya tũkĩona tũtirĩ na mbia cia kũigana, tũgĩtĩkanĩria famĩlĩ twendie nyũmba itũ Buruburu, ngĩaka kiriniki. Ndambĩrĩirie wĩra kũruta wĩra 24 hours day and night, ndaroraga andũ arĩa marwarĩte HIV and AIDS infections. Ici nĩ mbica cia mĩako ya mabati ĩrĩa mambĩrĩirie ũtungata wao. Security yakwa nĩyo yatũmire my husband atige wĩra oke tũke nake. We ahunjagĩria andũ na niĩ ngakĩona arwaru. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, Mary nĩ acokire kũmenya atĩ to arwaru a mũrimũ wa mũkingo mabataraga ũteithio, atumia aritũ nĩ makuaga na gĩkĩro kĩnene nĩ wagi wa thibitarĩ, na oho aikari matiataũkĩtwo bata wa ciana gũthecwo njanjo. Tũgĩciria tũrute na thirikari kũgirĩrĩria ciana iria iraciarwo nĩ aciari aya magĩe na infection ya HIV, the virus icio. Because 99% of our mothers, our the babies, mokaga negative. Up to now we do it. Kũrĩ atumia ndateithagia hĩndĩ ĩyo marĩ arwaru. Today nĩ our community health frontiers in the field. O ũrĩa mahinda mathiaga noguo Mary ataũkagwo mathĩna mangĩ marĩa magũmagĩra aikari, arĩ hamwe na gwaka nyũmba ya rĩũrĩro kũrĩ airĩtu anini arĩa manyitagwo kĩa hinya. Tũkĩra na my husband atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩambĩrĩria like a daycare center kana a school harĩa mangĩthomithio, tũkamaheaga 10 o'clock porridge na lunch nĩguo magaika spend na ithuĩ nginya hwaĩ-inĩ, matikuona time ya gũcoka barabara. Nĩguo twambĩrĩirie cukuru ĩno ĩ thutha wakwa. Twĩna ciana several tũtwarĩte colleges, tũgatwara Daystar University, nĩ tũsponsaga ciana citũ ciothe. Tũgĩcoka tũkĩdiscover ciana nyingĩ, especially ciana cia airĩtu arĩa matigwo nĩ aciari o makua, mamatigĩra relatives ciao kana friends yao, mambagĩrĩria kũmũ abuse mostly sexually, na nĩ ciana kuma 5, 6, 7, 8 years, under 10. Na kuona nĩ mabataraga thibitarĩ wa ũthĩnjani wa hinahi wa atumia arĩa maraheo ciana, mũthuri wa Mary nĩ akombire mbeca bengi-inĩ nĩguo gwaka theatre ĩno ĩrĩa ĩna macini cia kĩrĩu. Challenge ĩrĩa nene twarĩ nayo, no rĩu sometimes tũkamariba Mama Lucy gũtirĩ gĩtanda, nĩ buru. Tũgeta Pumwani makuga twĩna mama ta 20 on the line of theatre. Tũgeta Kenyatta Hospital matirĩ na gĩtanda. Tũgeta Mbagathi. Sometimes we are so stuck. Theatre ĩno nĩ ĩhonoketie atumia erĩ arĩa nĩo a mbere gũthĩnjĩrwo kuo gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Kuna support unapewa na daktari, ukiwa unasikia vibaya unasaidiwa. Alafu kuna well maintained nini, usafi iko sawa kwa chakula Alafu na marasi tunalala mahali pazuri. Mary nĩ arerahĩra kũnyihanyihia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo, ikuũ cia atumia makĩheo ciana, kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ na njĩra ya kũitheca njanjo. Nĩ njũĩ mwĩ hau mũiyũrĩtie mbeca mabengi na imwe ona mũtiramenya ũrĩa mũgwĩka nacio, cirehei mũkuru tũteithie community ĩno. We mũirĩtu wĩtagwo wa wĩra Njirũ, CEO wa food program ya education, nĩ ndagwĩta please ũka mũkuru, we are in Sinai, wone ciana citũ cikaraga ona thikũ igĩrĩ ithatũ matekũrĩa. Wĩra wa Mary nĩ kĩonereria kĩa hinya wa wĩrutĩri mũnene, akiuga nĩetĩkĩrire mwĩto ũyũ mwaka-inĩ wa 1997 na no agũthiĩ na mbere na kũũtĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.